Kweli, nitore kitu. Ora Kenya. Niki, Kayo niki wathito gako utaguthaga murango kagukwarira ofisi ya thirikari. Ona ndire na uru. Ndukigutha murango. Nawe ri tiga maundu maingi. Riu nawe adina kiuka kiama. Niki gitumire ningi. Ni ona ndigoka ni undu woguo, kwenda ugombere 10,000. Ciaki. Kai, ate ciaki. Ndiakenda cia biashara. Ungitara na hindi wengi ndwarutite. Na hindi wengi no muthe ndunoka ri. Uraneo iriku. Atiriri. Biashara ti cia kiama. Ni cia kiama. Uragire guka makire kuo ni kiumere. Na ire ingi cia hindi wengi ndurute nducoketie no wakombete. Na we cia maitha so utarutite. Kiurenda kuhuthira mbeca cia kiama ati. Atiriri. No mbeca ni ciaku kana ni cia tumia. Ni cia tumia basi. Atumia cio ni maugite matikone mbeca. Uregire ukamekuo niki. Ngiuma na shughuli. Halafu Tiriri, mbeca ni ngari ha. Ni ni njui ndina thiri wa kiama ni ngari, ni ngari. Mbeca itakire cia kwakire cia kiama. Mbeca ri ndungiona tondu riri bengi utaigaga ndungithi kuruta mbia. Kugo, ithe ndire mumemba ndire ibuku-ini. Me wakiriritwo wandikire. Ndandikire na ritire kindu rina ki. We negera mbeca. He kiugo ngukwira itari ndera mundu please wagakenia. Mbeca. Biribiti guku. Biribiti guku. Weithe tuwe mutongoria. Yes. Na nui no urugame umere ndikwenda ndeto icio mutige kwa ndeto cia wa tirisa haha. Ni ndi mutongoria ro ndirio muhonoku ndingienda mbeca ciene ciure. Gutire mbeca ya mundu ona teni ikora kana ngaria. Ithe ndiena kimugunda kinene hau. Nona nyumba yako ria igana. Ramotige. Nie ndirakune mbeca. Wa ngai ndathi gwithamba. Ndistware bengi. Oi. 10 tu, 10. Ndathie gwithamba na ndakwandiga ukore hau. 10. Giki gitumia kihana atia. Tarora kina thimu ya goro kai. Timuti. Giki gitumia kai kia dawa. Ngai, yetijowe. Yetijo nduma guku ndona mbeca. Kani umuthi kani rucu kani miaka 10. Ngauma guku ndona mbeca. Ni guku ndirauma. Ngai. Kai mutumia hana ati. Ni ano ndigagare guku. Kai kiri guthaka. Kai. Pesa. Nyoka de muhuti. Nakomenya. Nguria ni aranjitiraria guku na sapa. Ndauma kudona mbia. Baya de mutegu. Ai monene. Niki uyu mutumia. Ai, ni sai wakwa ru na mugate uraria. Ratoma njitwo. Ai, niki Nie reke ngwire teka. Unjire ki? Ndoka ndona he cai nima. Ndagwitia mbeca wareka. Nguria ndanyua cai guku, nguria ranji guku na ndiria capa guku. Ona rucio ngekota gukinyo kanengera mbeca takire ciaku. Kwa wagakenia. Kahe gayo nyambe nyue cai. Ai. Kaniki? Hatiri kindu. Watuliza kaniki? Atura atia. Guku ngauma ndona mbeca. Ndikwene maundu maingi. Gwika atiriri. No. Ajehererie thina. Tondu ndiumena. Ungiumena urume ono kwena mikora. Ndiguaga ni kaguruki. Koruta. Kaguruka. Ngipore bengi alicio. Gikei. Witeithie na ici. Na ndio uria ngera atumia. Ngina cio ngitware bengi.
Tone tunago. Niĩ rĩ ũngĩgwĩkĩte ũũ tene rĩ kĩna cai waku ndingĩanyua nyuaga ona ũcio mũgate rĩ ninũkia Okay, mbeca iria wandũmĩire tiga kũmaka ikiakithĩtie mũno twĩ third floor. Okay, nĩ tũgũkĩona na December. Bye. Hey, ni contractor wako nake Kajemi. Hello. Okay, uga wera no urathi wega. Ati nĩ mbia ũrenda. Na ningĩ nyuma vengi na ndũnakĩnjĩra rũcinĩ. Gũkũ ndũrenda nyingĩ ũrenda 300. Icio i nyũmba, ĩyo akĩrĩ pocket ĩrĩa ngoragwo nayo. Okay. Nĩ tũkĩonane mũkawa-inĩ ũrĩa kama kawaida. Thank you. Ruta wĩra wega nĩ ũkona maciaro. Okay. O wega. Ndatumwo mũtu wa ngano na maguta ma maĩ. Okay. Na mũrĩ okuona watuliza? Tũrĩ okuo tutirĩ na ũru. No ndĩenda kũria atĩrĩrĩ. Atĩ nĩkĩ ũroiga? Tareke nyume na njanji guo ũroiga ma. Tukahe macio mangĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ati mũrarĩa ngano na maguta ma maĩ na waturesa kũkombaga mũrĩage ngano komba kĩ nĩ ũrĩa thumbũrĩte na mbeca cia tumia gũkomba ona rũcinĩ rũgithe ndoima gwakwa we ndũramenya ũrĩa ũroigana nĩguo cumba yakwa ĩna mbeca nyingĩ arutĩte kũ we ndoima kũihũrithia ngasi harĩa ndĩna nyama haha nĩ ndoka kuoya mũtu wa ngano na maguta twathiĩ kũrĩa mĩcabaci ũcoke ũnjĩrima gũkomba kaingĩria kĩama gĩa ici we ena mbeca ĩgũtwaraga mabesa ndagĩte 100 kĩrutaga wĩra na mĩkora Kĩ? Akorwo na hĩndĩ we oka kũngomba nĩ kũndiacera hakiri. Arenda kũnjĩra mũkombera 100. Nĩthiĩ mwĩre ngano ndiraneana na maguta ũmũthĩ. Enda nĩ mũrathumbũra nginya nduka ciaku. Ndakĩrĩha. Aca nengera mũtu na maguta ngaruga mĩcabaci. Thiĩ mwĩre nĩ wagakenia woiga. Aca itangĩkĩmwĩra ũguo korenda butwo wĩra we. Rĩu niĩ ndioe we nĩ wore hau na wehere nyenderie customer. Aca ndingĩthiĩ itarĩ ngabutwo wĩra na ndugire mbeca basi ngagũre handũ hangĩ. We wagakenia nĩkĩ? Etiwe mũtwarana na watiriza karehe mbeca ngagũre handũ hangĩ kana ũnyenderie. Agakenia. Tũrĩkanirie. Haiya, ũguo nĩguo mũikaranagia. We ici biacara cianyu nĩ nditũ. Ngai. Wena wĩra kũndũ gũkũ? Na ndaiga njumĩre nĩgetha ndore kana nĩngũkĩhara kanyamũ nĩgetha ndigakĩrarĩre. Ndũngĩaga taro ya kuo. Ona ũthigire gwaco. Kiugo kĩmwe igĩrĩra. Rĩu nĩ kiugo ta bubu. 50 ciakwa. Kame wa dawa. Rĩu kwanja nduthi ĩno yaku rĩ ĩkĩgũrwo mũno ti 12. Ndĩrona mbia ciakwa kana ndũrane? Kĩigĩrĩra maciaro. 8,000. Ũraria atĩa ta wĩ bubu kũtangĩria ũrĩa ũkwaragia naya? Tarehe.
Aya tio Safi na kwa gutwara mbia. Safi akiambia hara ciara mutu. Munakera Safi hara ciara mutu. Munakera Safi mawo. Munakera Safi Ndire kitu. Oja ciara ciara. Asa. Rosikira wale wa mutu ina goro. Kunekera magana meri. Munakera mureciana mbia ciakwa cigana ici nĩ cai Safi arehe ngiri 50 na ngiri 8 mucokerie maũi we nawe ature ũtwaraga mũtu kwa nĩimba ũkaga kũrengera